Kumana na mĩrimũ ya kũgũrũka ĩrĩa ĩnyitaga ngui na nyau, rĩu kaunti ya Laikipia marĩ ũnyitanĩri na honge itiganĩte nĩ mambĩrĩirie gũtheca ngui na nyau njanjo ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno ya kũgũrũka, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa ciumia 6. Makĩria ma ngui na nyau 25,000 nĩcio itanyĩtwo gũthecwo njanjo ĩno arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mĩrimũ ĩno ya kũgũrũka nĩ yahukio kaimana kaunti-inĩ ya Laikipia, kuona kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa WHO, andũ matanyihĩire 2,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũrũmwo nĩ ngui ĩrĩ na mũrimũ wa kũgũrũka. Kwa sababu kuna wakati maumbwa inakufa hapa ambaye inakufa kwa ugonjwa ambaye hatuelewi, unakuta umbwa imekufa. Lakini tangu hii maneno ya rabies ianze katika hii Laikipia County, tunashukuru kwa sababu tunaona umbwa inadungwa na inasaidia sana. Mwaka wa mbere twanjĩrĩtie na namba nini mũno, twathecire ngui kĩndũ 800. Mwaka wa kerĩ tũgĩthiĩ twambatĩrĩire, tũgĩtheca ngui makĩria ya 4,000. Mwaka wa gatatũ tũgĩtheca ngui makĩria ya 10,000. Last year, mwaka ũyũ ũrathire, tũgĩtheca ngui makĩria ya 15,000. Dedan Ngatia nĩ ũmwe wa arĩa marathecana njanjo ĩno, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra nyamũ iria irĩithagĩrio mĩciĩ-inĩ ciathaitĩrwo, kuona ngui na nyau nĩ indo ikoragwo ikĩongerereka na njĩra nene makĩria. Ngoretwo ndĩ research haha Mpala Research Center, ngoretwo ngĩka research ya nyamũ cia gĩthaka, ngui cia gĩthaka. Nao nĩ twanjirie wĩra ũyũ wa gũtheca ngui, na tũgĩtheca ngui ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũgitĩra andũ, kũgitĩra nyamũ na kũgitĩra nyamũ cia mũciĩ ciothe na cia gĩthaka. Dickson Mulei akiuga harĩ thĩ yothe nĩ andũ 50,000 makoragwo magĩkua kumana na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ngui kana nyau, na ũguo njanjo ĩno nĩ kĩndũ gĩa bata. We've got a number of vets coming all over from the country to Laikipia, and the idea is that to vaccinate dogs and cats across the entire county, with the idea of vaccinating up to 70% of the population in this county. And rabies is highly preventable by vaccinations through the dog population. Rĩu mũingĩ wa matũũra ma Laikipia nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga rĩu nĩ mathaitĩirwo kumana na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ngui na nyau. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtau, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.